Muthenya ungi munene twarathimirwo ni nyene njitikirie nyambe ngunyite ogeni guku ni gwakũrana na magathiti ma muthenya wa umuthi turathomerwo ni muthuriti Gatonye wa MBUGUA kuma kuria DCIM Place Kijabe Street Studio cia Kameme FM. Karibu sana. Maria momoteto oragi Gathiti-ne. Thaicogwo nĩ thaa magatigaria ndagĩka 26 mũthĩ mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri 19 mweri-inĩ wa Januari. Na thaicogwo tugakinya ihinda rĩa korora nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti-inĩ ndĩ nacio nĩ ngathĩti ithatũ, rũgano rwa page 1, ngathĩti-inĩ ya The Standard, rũgano rwa page 1, ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Maya nĩ maũndũ maringaine ngathĩti ici cierĩ iramũrĩka mathĩna na ngucanio, na rĩu mbara ironeka itirahithĩka thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Gĩkĩ nĩ kĩama gĩkoretwo kĩna ngucanio, na ici ngucanio no irathiĩ na mbere na kwehereria. Nĩ kũrĩ andũ amwe me thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM makoretwo makiuga kĩama gĩkĩ nĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na gwetha na hihi ona gũkindĩra ngirimiti na ngwatanĩro na President William Ruto. Na amwe nĩ makoretwo mena mĩcemanio na makoiga nĩ megũgĩkorwo magĩthingata maũndũ ma ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩngĩgĩkorwo gĩgĩthiĩ ngwatanĩro na kĩama kĩa UDA nĩgetha cierĩ igagĩkorwo igĩthondeka thirikari thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. No gũkũ kĩama-inĩ nĩ kũrĩ angĩ moigĩte matingĩkorwo makĩenda ndeto ta ĩyo, ona nĩ kũrĩ angĩ managweta makoiga kũngĩgagĩkinya atĩ President William Ruto na kĩama kĩa ODM nĩ magĩa na ngirimiti makoiga hau noho magacoka kumanĩrwo na kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Maũndũ maya mũthenya wa ira nĩ maronekanire magĩthiĩ na mbere na kwehereria mwarĩ wa Raila Odinga agĩka mũcemanio na agacoka agaikia mĩario mĩrũrũ ĩronania mathĩna ma kĩama gĩkĩ no hĩndĩ mambĩrĩirie rĩu kumĩra wega mũingĩ-inĩ na ũtheri-inĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga Odinga versus Oginga, na ngathĩti nĩ gũtarĩria gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ngucanio kĩa nyũmba ya Odinga tuge Oginga, tondũ ũyũ nĩ mwarĩ wa Raila wĩtagwo Hwaini na aroneka agĩtitimũrana na ithe mũkũrũ. Maũndũ macio magaitarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Nayo ngathĩti ya The Standard ĩroiga ODM rift explodes, kana maũndũ no hĩndĩ mathiĩte na mbere na gũtuthũka kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Nĩ ngũgeretha gũtarĩria ndeto ĩyo wega kahora. Ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩroiga race against time, na ngathĩti ĩno ĩratarĩria President William Ruto arĩ ihenya-inĩ rĩa gwĩcokanĩrĩria nĩgetha akorwo nĩ akĩmathĩra kura cia ũhotani mwaka wa 2027. Nĩ akoretwo akĩoneka akĩambũrũrũka na gũthiũrũrũka guothe bũrũri-inĩ gũkũ, akoretwo agĩthiĩ kũrugũria mĩbango yake ĩrĩa areciria nĩ ĩkamũteithĩrĩria na kũmũmathĩra kura mwaka ũcio wa 2027 ĩrĩa ĩtagwo political hardware. Ĩyo nĩ akoretwo agĩthiĩ na mbere na kuoneka akĩmĩka na njĩra nene mũno. No ngathĩti ĩno ĩroiga kĩrĩa gĩtagwo software gĩkĩ nĩkĩo kĩna thĩna, na haha nĩ atĩ maũndũ maingĩ matikoretwo maikarĩte wega ũgĩthikĩrĩria Kenya ingĩ no gũkaya marakaya. Nĩ maroiga maũndũ matithiĩte wega. Kenya wa moria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuga maroiga nĩ kũharama harĩte. Andũ aingĩ nĩ maroiga mathĩna no mathiĩte na mbere na kuongerereka ũgĩthikĩrĩria na waria na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Aingĩ ona nĩ maroiga nĩ kũmocama mocete, nĩ kũhoha mahohete. Amwe nĩ maroiga kũrĩ maũndũ mahotaga gwĩka mũthenya wothe matirahota kũmeka. Maũndũ ta megiĩ gĩthomo, maya nĩ maũndũ mathĩnĩtie mũingĩ. Koguo andũ aingĩ nĩ maroiga maũndũ matikoretwo ona kana maũndũ marekĩka na gũkerwo nĩ marekĩka. Andũ nĩ maroiga matirĩ maramona, matirĩ maramaigua mĩtũrĩre-inĩ yao hasa mũhuko-inĩ. Andũ no maroiga matirĩ na mbeca. Macio nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngĩambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Mathĩna na ngahĩha cia kĩama kĩa ODM nĩ maroneka nĩ mathiĩte na mbere na kwehereria. Mũthenya wa ira mwarĩ wa Raila Odinga wĩtagwo Hwaini nĩ arathiĩte gĩtumĩro-inĩ kĩao gĩa gĩsiasa. Gĩkĩ nĩ gĩtumĩro gĩa kũrĩa mwena wa Kĩbĩra, na gũkũ nĩ kwarahanyũkĩte gwĩka mũcemanio mũnene, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũgĩkorwo gĩkĩinainia arĩa makoretwo na rĩciria atĩ nĩ okoigi thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Mũcemanio wa Hwaini ũrahanaga mĩcemanio mĩnene ĩrĩa ithe Raila ekithagia, na hĩndĩ ciothe Raila angĩakorirwo nĩ agũthũrwo mũno kana hihi nĩ arenda gwĩcokanĩrĩria gĩsiasa, Raila athiaga gwĩka mĩcemanio gĩtumĩro-inĩ gĩkĩ gĩake gĩa gĩsiasa mwena wa Kĩbĩra, na gũkũ no kuo Hwaini aragĩthiĩte gwĩka mũcemanio wa kuga maũndũ matirathiĩ wega kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ Hwaini nĩ araririe na araria na mũraramo na anoiga atĩ arĩa maratongoria kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ mabatiĩ gũtiga gũtua matua marĩa me mao kĩũmbe, na aroiga atĩ maratua matua maya matakuruhanĩtie andũ aingĩ, na aroiga no mũhaka gũgĩkorwo gũgĩkwo mũcemanio mũnene wa delegates mbere ya mĩbango kana mĩhang'o yothe ĩgiĩ mwaka wa 2027. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronekaga karacokeria arĩa maroiga kĩama kĩa ODM nĩ gĩgagĩkorwo gĩkĩrora njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ maũndũ-inĩ megiĩ ithurano cia mwaka wa 2027. Ũyũ nĩ ũndũ guo wonanĩtie ngarari nene na njatũkano iria
iria iri thiini wa kiama giki kia ODM o riri ODM iroigaga ati ni irecurania uhoro wa ngwataniro kinya na kiama kia UDA nigetha igagithie ci hamwe thiini wa ithurano cia mwaka wa 2027 reke nguhende tweno wega kahora muthenya wa ira mwari wa Raila Odinga wetagwo Hwaini ni arekite mucemanio wa mururumo kuria mwena wa Kibra na arathiete gwika mucemanio wake iharo-ini cia ngumu cietagwo cia Kamukunji ni mucemanio nari munene ta uria micemanio kana ta micemanio iria Raila we mwenyewe ekaga mucemanio uyu wa Hwaini ndungiurigithania na mucemanio uria wiriga wa Oburu Odinga onake kiumia githiru muthenya wa gatatu ni ekite mucemanio oguku mwena wa Kibra no mucemanio wa Oburu wari oro mucemanio munini mucemanio wa Hwaini ni mucemanio oronekete wihurite kirindi na mucemanio ni uracoka kugia ngumo nene muno Hwaini guku ni kwaroigeire ati aria maratongoria kiama kia ODM ati ni mambiriirie gutua matua mao na magacoka makohithania kiama kia ODM na matua maria mari mao kiumbe na aracoka aroiga aya ni andu matongoretio ni maundu ma mwiyendo nikio Hwaini aroiga ati na kinyeta handu no nginya gutabanio mucemanio munene wa delegates ura witagwo wa NDC neno ni uricoka gutua matua megie mwerekera wa kiama giki kia ODM na aroiga ati arumiriri ya kiama kia ODM mena bata wa kuona atongoria kindiriku me ite-ini cia gutongoria kiama giki no muno kiria kiratuonia ati ni guthukuma kiria moria gukoretwo gukirwo ni Hwaini kuga ati ODM gutongoria ni andu akindiriku no ndi gutongorio ni aria metagwo sell out ni kuga tukonia ni araigire ati kiama kia ODM gitigutongoria ni andu akwihuriria na hao na ndi gutongorio ni andu aria tungita tukonia thiku inya hituku Oburu ni aroigite aria matananyita mbaru itua ria kamiti ya urugamiriri wa kiama giki kia ODM kino ni kamiti yacemanite kuria mwena wa gicua-ini nino niyo kamiti iria yacokete kuga ni megwetha ngwataniro na President William Ruto Oburu ni aroigite ati aria matarenda kunyita itua riri ria kamiti ino ya utongoria wa kiama kia ODM uyu uhoro wa gwetha unyitaniri na kiama kia UDA ni aramerite moime kiama-ini giki kia ODM na mathie handu ha gukorwo ati mario thiini na ni marenda guthukia na guthoga kiama giki kia ODM Hwaini uyu ni kaundu karoneka ni karamurarakite muthenya wa ira Kibra ni aroigite ati ni arahetwo mikana ya gwika mucemanio ucio wake na aroiga ni aracokete mucii akiuga ati kibira gikoretwo kiri bedroom yao ya gisiasa ni aroigite ni araiguite mucii muno nginya akaruta iratu na aroiga ndegwitikira mahitia maria arona ni mahitia makorwo magithie na mbere na nirio aracokire kuinithia rwimbo kana aragweta ciugo cia rwimbo rwa Isa ruria rugaga hau ni tishi kana nduramakianie na aracoka arokerera atongoria a kiama kia ODM aria tanagweta na ritwa na aroiga mena mubango wa guthukia na kunina kiama giki kia ODM Hwaini ndakoretwo akionekana thiini wa micemanio iria ikoretwo igiko ya kiama kia ODM na towe wiki ni kuria abitha angi onao matakoretwo makioneka micemanio-ini ta Edwin Sifuna muthenya wa ira niguo Hwaini aracokete kumira gwika mucemanio wake na ni haha aroigaga ati ni mucemanio kana aroigaga ni mucemanio wa gucemania na kwaraniria na yuthi na manari hamwe na moro wa nyina wetagwo Raila Odinga Junior aya eri matikoretwo magithie micemanio iria ithe mukuru Oburu Odinga akoretwo agika uririkane no nyitiriire utongoria wa kiama giki ni akoretwo na micemanio no ciana cia Raila Odinga ciothe itikoretwo ikioneka micemanio iria ikoretwo igitongorio ni ithe mukuru ona riri Oburu arari guku Kamukunji mwena wa Kibra matiacokire kuoneka mucemanio uyu ni undu uria watumire andu mone nima haha he maundu matarathie wega maundu matikoretwo maikaire wega thiini wa kiama kia ODM na ndima tondu korwo maundu ni maikarite wega kana ko gutikoretwo na ngucanio hihi ciana cia Raila Odinga nige ikoretwo ikioneka thiini wa micemanio yothe ya kiama kia ODM matikoretwo makioneka o tiga hindi ria maracokire kuoneka kuria Kibra muthenya wa ira Hwaini nirio aracokire gucokia miario iho ya aregania kiama gukorwo makiingatwo ni kuria andu makoretwo makiuga ati aria mangitwo aregani maingatwo na aroiga ithe Raila we ndari akorwo na maundu maya ma kuingatithia andu kuma kiama-ini akiuga kiama ni kia muingi na ni gutingigicoka gutwika ati mundu ni ekuingatwo kuma kiama-ini ni gukorwo ena wondi tofauti ni gukoretwo na ritana andu ta Babu Owino undu na Edwin Sifuna makero maingatithio kiama giki kia ODM nundu wa kuregana na mibango ya kwendia kiama giki kia ODM kuri President William Ruto Hwaini no arerire aria maroiga ati Raila ni amerite maundu keheri-ini matiga kwaria maheani na aroiga Raila ekaga maundu make otheri-ini Raila ndari mundu wa kwihitha na aroiga aria marenda gwitua ati no maiganira iratu-ini cia Raila Odinga matige kugeria ati tondu matingiganira kana ona aroiga Raila ndangicoka gutwika ni egutwika mundu ungi Raila aroigaga ati kana Hwaini aroigaga Raila ti mundu ungicoka gutwika ati he mundu ungiganana nake ino ni theco ironekaga kari kuri ithe mukuru uyu witagwo Oburu gatheti ino rega MCs kihiria guku Nairobi ni marathiete hamwe nake mucemanio uyu na MCA aya makiaria ni maroigite andu ta James Orengo undu na Babu Owino matige gucoka gutigwo nja hindi ria matua ma bata ma kiama giki kia ODM maracoka gutwika ni maratuo Hwaini
Agĩtongoria mũcemanio wake kũrĩa mwena wa Kibra, Oburu Odinga na akĩrehe na mũcemanio ũngĩ kũrĩa mwena wa Kakamega. No gũkũ Kakamega nĩ kũrarĩ na icanjama, na o rĩngĩ njatũkano cia kĩama gĩkĩ kĩa ODM no irathire na mbere na kuonekana. Kakamega kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩrathiĩte gwĩka mũcemanio wa delegates a county, no gũtinagĩa mũcemanio ũmwe kũracokire kũgĩa na njatũkano na kũragĩa mĩcemanio ĩrĩ. Mũcemanio wa mbere ũrabangĩtwo nĩ gavana wĩtagwo Fernandes Barasa, no nake Wycliffe Oparanya na MP wa Rugari wĩtagwo Nabina Bwera nĩ maracokire gwĩka mũcemanio wa kando. Koguo mĩcemanio handũ korwo wĩ ũmwe ĩracoka gũtuĩka karĩ mĩcemanio ĩrĩ, mĩcemanio o ĩngĩrathi na mbere na kuonania njatũkano iria irathi na mbere na kwĩhĩrĩria kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Oburu Odinga arakinyire handũ arona no athire mĩcemanio ĩrĩ, koguo aratuĩkanĩria arathi mũcemanio ũyũ wa Barasa, aracoka ningĩ aratuĩkania mwena ũrĩa ũngĩ arathi mũcemanio ũrĩa ũrabangĩtwo nĩ Oparanya. Oburu nĩ aroigĩte chairman wa kĩama kĩa ODM kũrĩa Kakamega nĩ Barasa, na arera ODM ĩgerie gwĩcokanĩrĩria nĩgetha ndĩgathiĩ mĩario-inĩ na William Ruto ĩrĩ ngayũkanu. No nake gavana wa Kisii Barati nĩ aroigĩte atĩ President William Ruto we mwene abatiĩ gũkorwo agĩkania Oparanya gũthaga kĩama kĩa ODM, na aroiga Oparanya nĩ oĩkaine wega nĩ njaguti ya President William Ruto. Aroigĩte gaka nĩ kagui gake kana nĩ njaguti ya President William Ruto, na koguo atĩ William Ruto abatiĩ gũkorwo akĩkania njaguti yake tondũ nĩyo ĩrahũthĩka kũgayania na gũthaga kĩama gĩkĩ kĩa ODM. No tũgĩikaranga na maũndũ maya oro hanini tu. President William Ruto rĩu nĩ orotetwo nĩ ũndũ wa kwaga gũthingata mendekithia ma riboti ĩrĩa ĩtagwo ya Nandiko. Kamĩtĩ nĩ kũririkana nĩ yacagũrĩtwo ya gũthingata riboti ĩno ya Nandiko na maũndũ 10 marĩa macokire gwĩtĩkanĩrio thutha wa ngirimiti ya Raila Odinga na President William Ruto. No ũhoro ũyũ wothe ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ũyũ nĩ ũhoro wacokire gũtiganĩrio. Kamĩtĩ ya gwĩkĩrĩra point ici ciarĩ 10, ĩno nĩ kamĩtĩ yarĩ ĩtongorio kana ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ Agnes Zani, no nĩ gũtuĩkaga ĩno nĩ kamĩtĩ yoimirwo mbeca na yoimirwo mbeca nĩgetha ĩmũcioro ũguo na maũndũ mothe maya macoke gũtuĩka nĩ maharagana. Nĩ kũratuĩka ĩno kamĩtĩ ona kwĩnganja kana he ũndũ ũgũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na gũkorwo kĩnganja tondũ Raila Odinga nĩwe wakĩrĩ ũmwe wa arĩa mekĩrĩte thaĩni maũndũ maya ma ngwatanĩro ya gatagatĩ ya kĩama kĩa ODM na thirikari, no Raila Odinga ndakĩrĩ ho, nĩ arĩkĩtie kwehera. Ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ atongoria a kĩama kĩa ODM nĩo mathondekire point ici 10 ici ĩtagwo 10 point agenda, atĩ atongoria a kĩama kĩa ODM nĩ mathondekire point ici 10 tondũ atĩ Raila nĩ aregire memorandum ĩrĩa yathondeketwo oro mbere nĩ kĩama kĩa UDA. Nĩ gũtuĩkaga atĩ memo ĩno ya UDA yanengeranĩtwo nĩgetha ĩtwarwo kũrĩ Raila na yanengeretwo Junet Mohamed. Koguo Junet Mohamed nĩwe wanengeretwo memo ya mbere ya kĩama kĩa UDA nĩgetha Raila amĩkĩre kĩara, na Junet agĩcoka gũteng'era hũmĩte kũrĩ Raila, no Junet nĩ acokire gũcokorokithio nĩ Raila na maratathi macio make. Na kũratuĩka Raila nĩ aregire kũmekĩra kĩara na akĩra Junet ndekũmekĩra kĩara, koguo akĩrekia Junet acokie riboti kana ndũmĩrĩri kũrĩ arĩa me thirikari-inĩ. O ũyũ Junet no acokire kũrĩ Raila na akĩmwĩra atĩ UDA nayo nĩ yoiga atĩ kĩama kĩa ODM arĩkĩo gĩgĩthondeke ndũmĩrĩri na mathondeke ndũmĩrĩri ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo Junet atũmĩtwo na maratathi ma mbere, memo ya mbere nĩgetha Raila ekĩre kĩara, Raila akĩmerega akĩmĩcokithia, no Junet oro ũyũ acoka kũrĩ kĩama kĩa UDA na kũmera Raila nĩ arega. Kĩama kĩa UDA gĩacokire kũmũtũma na ndũmĩrĩri makĩmwĩra rĩu thiĩ Raila na andũ ake mathondeke ndũmĩrĩri ĩrĩa mekuona nĩyo yagĩrĩire. Document ĩno ya UDA ngathĩti nĩ ĩratarĩria atĩ nĩ yahete kĩama kĩa ODM itĩ cia cabinet na no mahetwo itĩ cia PSs, no nĩ kũratuĩka atĩ Raila amĩregire tondũ ndĩarĩ handũ yaragia maũndũ ma reforms ĩrĩa nĩyonete atĩ to itĩ tu nĩ endaga maũndũ megiĩ reforms kana mogarũrũku ma bata, maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthingatwo mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Na document ĩyo ya UDA maũndũ maya ndĩarĩtie, nĩkĩo Raila aregire kũmekĩra kĩara. ODM nĩ kwĩrĩtwo ati niko makaya makire nĩ ũndũ wa kũigua UDA nĩ yamera mathondeke document o ĩrĩa mekwenda, no nĩ wega ũririkane atĩ hĩndĩ ĩno thirikari gũtirĩ ũndũ yaregete nĩ ũrĩa yatengeretio nĩ maũndũ ũiguano wa kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA wokĩte o hĩndĩ ĩrĩa bũrũri warĩ mwakanu twakoretwo hĩndĩ tũima maũndũ marĩ mathũkanu mũno na maũndũ mao na kana no mathiĩ na mbere na gũthũka ma mwambũrũrũko wa Gen Zs. Ndeto nĩ iroiga atĩ ĩno ĩtagwo 10 point agenda yacokire gũthondekerwo mũciĩ kwa Edwin Sifuna, na arĩa marĩ ho gũthondeka nyamũ ĩno yothe nĩ Gladys Wanga, Professor Anyang' Nyong'o na Sifuna we mwenyewe, acio nĩo mathondekire ĩno ĩtagwo 10 point agenda. No rĩu nĩ kũroneka atĩ president ona nĩ kwĩrĩte ODM ĩgarĩke na yandĩke o kĩrĩa ekwenda, tondũ President William Ruto we endaga tu huho cia gĩsiasa iria ciahurutanaga hĩndĩ ĩyo, endaga huho ici coke gũtuĩka nĩ ciahorerio nĩ kĩama kĩa ODM, na nĩ amenyaga marĩa mothe ODM ĩkwandĩka ona yandĩka maũndũ mahana atĩa, president nĩ amenyaga maũndũ macio matigũkinyanĩra. Ndũmĩrĩri ĩno kũratuĩka yandĩkwo
Ni acokire gwikiranirwo ngirimiti thutha wa mieri 5 ya maundu mekekire nyumba-ini ya micemano ya KICC na President Raila Odinga hindi iyo nigo macokire kuoneka magikira ngirimiti ino kiara no ririkane hindi ria ngirimiti ino yekirirwo kiara no gwacokire kwamurwo kamiti ino ya andu 5 ino ngugite yatongoregio kana ratongorio ni Gerezani neno ni kamiti iria yacokire kuheo wira wa gutigirira maundu maya mothe mataririo ni makinyanira kana ni mathingatwo no thirikari ngathĩti ino ĩroiga ndĩendaga ndeto icio ikinyanire kamiti ino ni yacokire kwagithio kiene koguo president amenyaga maundu mayo na mekiranirwo kiara maundu macio megukinyoro hau ni maundu megucoka kwagithio kiene no ica ikuhi kamiti ino ni iracokire kuririkano na ni ironekanire cemanitie na munene wa utungata wa muingi Felix Kosgei no o ringi ni kuratweka ati gikio kio ni kiundu kiria gitego kifunga macho o kingi kirendagwo tu gikorwo gigithii na mbere na kurendagwo o kuno ati kamiti ino iri oho tondu riu ningi ni kurario horo wa ngwataniro gatagati ga kiama kia ODM na kiama kia UDA gathiti ino riga maana kana uyu ni mucemanio raro wa optics o maundu makuoneka kagwe kindu kirathie na mbere oguo kamiti ino kuratweka yetitwo ni Kosgei no getha tu mahurwo mbica na nigetha rugano rukorwo rugibangwo ati ona maundu maria Raila Odinga atigire maundu maya no marathie na mbere na guthingatwo no ma ni ati maya ni maundu mateaneirio ni wega onyiti ati kamiti ino yonirwo na Kosgei o thutha tu wa kamiti ya rugamiriri wa kiama kia ODM gucemania kuria mwena wa Kilifi na kamiti ino ya kiama kia ODM yacemania mwena wa Kilifi niguo yoigite ati ni guikorwo igetha ngwataniro na President William Ruto moigo guo no guo gwacokire kuonekana kamiti ino yatwikaga ni gutengeria maundu maya meritwo ma 10 point agenda na maundu maya ma vote ya Nadiko no gathiti ino roiga maya ni maundu thirikari itendaga makinyanire na kamiti ino iracemanitie na munene wa utungata wa muingi no undu tu wagore hekifishati he maundu marathie na mbere na guthingatwo ni gucoka nigetha tuthie na mbere na kumurika maria me ngathĩti-inĩ rucini ruru nigetha tuthie na mbere na kumurika maria me ngathĩti-inĩ thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka kenda na tũrĩ o hau Christian Industrial Training Center college yego konyaira fitogo nyarekete gutangatho ta muhotani wa ithurano iria ciekekire January 15 atagathirwo muthenya wa Jumamothi Museveni arero ati aheirwo 71.6% ya kura ciothe cieketio nake Bobi Wine akerwo ati aheirwo 24.7% ya kura ciothe cieketio Museveni oine wathani mwaka wa 1986 ugwarorete gukiria miaka 40 ya wathani bururi uyu wa Uganda ni wathani wiragwo ni wa Githuri na riu arehariria gugikorwo akihitithio nigetha ambiririe tamu yake ya mugwanja aria tumathanite hindira iraya gukira Museveni mabũrũri-inĩ ma Afrika he mundu wetagwo Teodoro Obiang wa Equatorial Guinea he mundu uyu athanite miaka 46 hena Paul Biya wa Cameroon athanite miaka 43 hena Omar Bongo wa Gabon athanite miaka 42 na ni hari na Denis Sassou Nguesso wa miaka 40 na omwe ona kuria Libya Muammar Gaddafi we ni athanite miaka ya hinga 40 angi mathanite hinda tariri na hari na Robert Mugabe wa Zimbabwe Jose Eduardo dos Santos wa Angola odoma na Hosni Mubarak wa Egypt ona kuria Sudan no kwari na Omar Bashir aya othe ni macokire kugarũrĩrwo thirikari magicoka kurutwo ite-inĩ kia hinya aya othe ni atongoria mana thoga gatiba nigetha maregere ite-inĩ na gĩkĩ no kĩũndũ Museveni ekire ni kwĩragwo ati negwekwo githurano no hasa gĩkĩ gĩtikarwo gĩthurano gĩkoragwo gĩthurano gĩa kwerũhia wathani wake maundu mothe wa marora gũtirĩ gĩthurano kĩngĩrwo ati no gĩkorwo gĩkĩka kĩrĩ kĩa ũma na waragania bũrũri-inĩ wa Uganda na mabũrũri marĩa mangĩ makoragwo mena maundu ta maya Museveni eheririe term limit mwaka wa 2005 nigetha arũgame maita marĩa ekwenda no ningĩ mwaka wa 2017 akĩeheria limit ya kĩmĩaka mbere kweretwo ati president akinya mĩaka 75 akehera gĩtĩ-inĩ no Museveni ni acokire kuona ũndũ nĩ ũgũtuĩka mũhĩnga akiweheria nikio rathi kuhuranira tamu yake ya mugwanja ari na miaka 41 githurano kia Uganda kirekirwo ndumaine tondu internet ni rahoretio na nyumba cia mohoro guku itwire na mikana kogo na maundu maingi nyumba cia mohoro itigeragia kwaria tondu ngiaria wata gwikora wi mathina-ini jesi yothe ni rarekereirio barabara ni kuratweka andu maratindire mena guoya na haho ni undu wa kurekerio jesi na jesi kumwe o anironekaga ni hariirie gukorwo iking'ethanira na andu aria ingiciria ni andu mangikorwo magiumira kana mangikorwo makiambururuka ni undu wa gukirira maundu maria makoretwo makioneka mateguthie wega megie ithurano hindi ya githurano kuratweka macini cia biometric na ciagire kuruta wira andu aingi ona ni gucoka macokire meci mataikitie kura na aria angi ona ni gutwekaga ati maikirie gutari na uthorimi wa macini cia biometric giki ni kiundu kiria giateithiririe kuringana na uria urahurana giti giki gitagwo Bobi Wine na ndiga giki ni kiundu giteithiririe maundu ma uici wa kura ndeto ni iroiga ati andu 49 a kiama kia Bobi Wine no maranathirwo na maracoka kuragwo oro uguo ni andu a thirikari operatives a thirikari maroraga andu
49 maramarathana maramoraga orogo niguo kuratwika Bobi Wine gwake mucii ni gwacokire kurekio jeci na ici ni jeci iria ciathire igithirurukiria mucii wake uria ukoragwo kundu gwitagwo Magare ni acokire akirengerwo thitima na kamera ciake cia kumurika na nja ikihurwo ona helicopter ni cionekaga ikirera riera-ini hakuhi na nyumba yake no ndeto ingi ni iroiga ati Bobi Wine ni ahotete gucomoka mbere na agathie wihitho-ini no mutumia na ciana ciake aya matindire mahingiritwo nyumba ni tu iretagwo house arrest ni kioho kia nyumba we nyumba no hana ta wejera maundu mothe ndungika urigiceirio ni jeci maundu macio ni maundu maratario ni gatheti ya The Standard gathie gatheti-ini ya Daily Nation no ririkane ni wega uthie na mbere na kuhonokia o kanyamu karia ungienda thiini wa KCB Gold Savings Account ni account ya guguteithiriria nigetha we uhingie matanya maku kimera giki turakungwira mwago wa KCB safari rade wata uko we muhotani waiga mbeca thiini wa KCB Gold Savings Account agikota na account no hingure ucoke wikire ciringi 5,000 na ukorwo cagurite either plot kana house purchase ta goal yaku agiko maundu macio ni mawikite we wata ukorwo we muhotani wa nyumba ya 1 bedroom Korea Unity Homes thiini wa Tatu City Gold Savings Account ya KCB ni account ya guguteithiriria kuhingia matanya maku kana kioneki giaku gatheti ya Daily Nation ndeto ya ngucanio na mbara iria iri thiini wa kiama kia ODM origi ni rataririo wega ni ngatheti ino ndikwenda kurikiria maundu maya nota maria ndatariria ngatheti-ini ya The Standard na ndeto iroiga ati mwari wa Raila witagwo Hwaini ni arekite mucemanio wa gukirira atongoria amwe a kiama kia ODM aria aroiga ati mena maundu ma mwendo na nikio mareka maundu mario iki mategukuruhania andu aria angi na aroiga no nginya gukinya handi undu gwikwa mucemanio munene wa delegate nigetha matua mothe kana mwerekera wa kiama ucoke gutuika ni undu wiguanirwo Hwaini ni aroigite ndegukira hindi ya maundu marathi na mbere na kuharagana na guthuka kiama-ini kia ODM na areta atongoria amwe a kiama kia ODM marameta psychophants ni kuga ni kuda gutume andu a hindi ciothe gitiro gia kuga niguo aya niguo aroigire na aroiga Raila ndahanaga toguo ona ni aroigite ati andu amwe aria me kiama kia ODM matire makorwo mendete Raila ni kuhuthira matwire mahuthirite Raila na hindi iria kwana korona ngumutharano ciama-ini kia ODM kana hindi iria kwana korona ngumutharano na mathina guku bururi-ini andu acio mationekaga macokaga kwiyumiria hindi iria maundu maikarite wega matire mende Raila ni Raila matwire mahuthirite ni undu wa itumi ciao cia giciaca no aroigite ati gutire mundu ugukorwo akiingatwo kiama-ini giki ni aroiga ni atumitwo na ngeithi ni Babu Owino na Edwin Sifuna ino irari ndumiriri no mukuri andu aria maroiga Sifuna mena Owino ni mabati gukorwo makiingatwo kuma kiama-ini giki aya ni andu aria moigite kiama giki gitigwitikirio gukorwo gikiendio mwena-ini wa githirikari Oburu niwe woigite muthenya wa gatatu kiumia githirwa tere mataiganeire kiama-ini giki moime mathie handu ha guthonga kiama giki mario thiini ndumiriri aracokirio ni Hwaini aroiga gutire mundu ukuingatwo kiama-ini kia ODM ona ithe ndari akinya handu akoiga andu maingatithio undu ungi ni ati Oburu na jaguti ciake matikoretwo makienda mucemanio wa NDC aya makoretwo magetigira NDC ni gwiciria hindi ya gugekwo mucemanio munene wa delegate ni magakorwo magiukiririo ite iria maikarite cia utongoria giki no kiundu kingi kironekana gikurehe nditimana no wega tondu riu nake Hwaini aroiga no nginya gwikwo mucemanio wa NDC nigetha matua mothe makiama macoke gutuika ni metikanirio gaka no kaundu kangeroiga ndaiganeire hihi na maundu maria makoretwo magituirirwo itua ta mucemanio uria wari kuo mwena wa Kilifi uria wigire kiama kia ODM gwikirora mwena wa githirikari goko gaka ni kaundu karia aroigaga ati aya ni maratua matua mao ma mwiyendo matuite maya ni maundu mayukitio kana ma ni matua ma kiama kia ODM aroigire no maka maundu maya metikanirio ni andu othe na nikio hena bata wa gwikithia mucemanio wa NDC maundu macio mothe o toguo ndoiga ni maundu matario ni ngatheti enge ngomakinyia hau ngethie mangi maria me ngatheti ino ya Daily Nation Eneo Minister wa Kigira John Badi o na Commissioner General wa KRA wetagwo Humphrey Watanga ni mokirirwo ni gwitikiria urehi wa mucere utari na igoti o ni mucere kuratuika ni wa ciringi bilioni 5.5 undu uyu ni warugamitio na igoti no ni kuratuika ati thirikari nigetha ikorwo ni igucenga o ndeyo ya igoti ni acokire kuruta notithi enge ya urehi wa mucere utari na magoti mbere kweritwo ati gukurehwo tani 500 cia mucere itekurihwo igoti na gwatuikite ati uyu ni mucere ugukorwo kirehwo na muthe wa muthia wa kurehe ni Dithemba 31 mwaka muthiru no riu ningi ni kunacokire kurerwo mucere urehwo nginyagia o mweri wa gatano mwaka uyu kwoguo ihinda ria urehi wa mucere riacoka gutuika ni riongererwo mucere wothe uyu ngatheti ino roiga ona kwe mucere uria hangitwo na urarehwo ni andu ana tu gwiciria giki ni kiundu kiria githiite na mbere na gukirirwo kuria magoti ni maundu macio na mangi maingi ni maundu maratario ni ngatheti rucini ruru Eni oguo niguo magatheti ma muthenya wa umuthi megukoragwo mahana tuguthomagirwo ni muthuri ti Gatonye MBUGUA kuma kuria gwa Kameme FM
ODM. Riu haha moko-ini ndina ngathĩti ya Taifa Leo, ona gũgĩtuĩka ndĩrĩ no rũgano rwĩna ũtiganu na ng'ano icio twaigua, tiga rũgano rwĩ haha thĩ rũrauga atĩrĩrĩ, Sakaja azindua basari ya shilingi milioni 170. Gavana wa Nairobi alenga kuwafaa wanafunzi zaidi ya 4,000 wasioweza kujimudu kikaro. Yani kuu ni mwena wa Nairobi kuria Sakaja akoragwo ariwe gavana, arauga ni aheanite basari ya shilingi milioni 170. Uguo niguo mwena ucio wa ngathĩti ya Taifa Leo uhana. Gacoke kauga atĩrĩrĩ, Ruto awachukua wataalamu wa kiuchumi wa Raila baada ya Adams Oloo na Joe Aga, rais atoa Nyong'o na Wanyade. Acio ni ataalamu a kiuchumi mwena wa ODM aria marakorirwo makirehwo mwena wa UDA nigetha gukorwo makihe UDA advice igie maundu ma economy. Uguo niguo gukihana. Ena rugano rungi karatathi-ini ka 20. Hofu katika kambi ya wana Arsenali baada ya sare. Kocha Ateta alalama kunyimwa penati huku kasi ya timu ikivurugwa. Ririkana mwana Arsenali ndiye sasa yuongoza pale kileleni katika kinyang'anyiro hiki cha kikombe cha Uingereza cha EPL. Kitabe turore uria EPL ikaire ndagika-ini ino. Ririkana kuria mwena wa Afrika ya ithũĩro ona niguo tungiamba kwambĩrĩra na mohoro macio kuria kurari na AFCON irathiaga na mbere na gutire undu ta nganja. Senegal riu nio ikuite gikombe kiu, ni irahotire gucinda kuria mwena wa Morocco thutha wa kuma sare ya bao 1-1. Uyu ni mubira urari na icanjama nyingi muno tondu ririkana wana Senegal nginya ni mararegete kurikia mubira ucio othe, marathie restroom-ini thutha wa penalty kuheanwo. No mundu ugwitwo Mandi ni arakorirwo akinyita penalty iyo thutha wa gukorwo ikiguthwo na shuti hafifu sana. Muthaki urathakaga uraguthaga retagwo ni Diazeni araguthire ga penalty kanini muno, na mundu gwitwo Mende arakorwo akinyita nake. Mundu gwitwo Sadio Mane arakorwo akihimiza wachezaji wa Senegal waweze kurudi katika uwanja ili kumaliza mchezo. Ririkana ni kurari na complain nyingi muno kumana na ngina wana Senegal gukorwo matari na security, matirahetwo security ya kuigana. Ona haria maratuinagira ni maraugaga andu kana athaki a Morocco ni marahotaga kumacothĩrĩria makona tactics iria marahuthira na ni marakoretwo makiriboti kuria kwi wana federation ya AFCON, makauga mena malalamishi ngina makiingira iharo-ini matirari na security. Na ngina mubira ucio urakorirwo ugithakithio ndunakorwo ugithakwo na njira njega. Kwi hindi ngina wana Senegal marakorirwo mabunga bao, nao mundu gwitwo referee uria urari kiharo-ini ni akoretwo making decision arauga ni bao, no thutha wa VAR gukorwo ikirora irakorwo ikiuga ati iyo ti bao. No riu ni marakorirwo maragicindire thutha wa guthie extra time na kuingira thiini wa penalty-ini. Uguo niguo kurahanaga kuu Afrika ya ithũĩro, na mwana Senegal niwe uragikorirwo ena mbemwe Afrika ng'ima. Ririkana mathako maya ni magakorwo magithakwo mwaka-ini wa 2027 na magakorwo magithakirwo guku East Africa. Igakorwo ithui Kenya, Tanzania na Uganda tukanyitanira thiini wa kuhost mathako macio ma AFCON 2027. Nikio Kenya ni irathii na mbere na kwihariria kiharo ta kia Talanta Stadium kiu ya gikoragwo mwena wa ucio wa Rangata, giratuika ni gigakorwo gigithakirwo final ya AFCON icio cia mwaka wa 2027. Ndiaiguire tetesi kwamba kiharo kiu ni kiretwo Raila Odinga Stadium. Ndimenyaga niki gikorwo ki behind andu gukorwo makiname indo ta iharo kana indo iria irahuthirwo ni public cigakorwo ikiheo maritwa ma andu kiumbe, na ucio ti undu mwega ona hanini. Ona countries iria cikoithite na mbere ni ukoraga facilities iria irahuthirwo ni andu kiumbe, facilities iria irahuthirwo ni andu a muingi kana public citikoragwo ikiheo maritwa ma andu, cikoragwo ikiheo tu maritwa maybe maria maratwarana na country iyo, nigetha gugakorwo na uthii wa na mbere smooth, tondu mundu no akingire hau agakiuga maritwa muheanaga ona ni no nyende kuthondeka kindu kiheo ritwa riakwa, ugakora kindu kiu gitinathondekwo tondu ni kiuma na bata giathondekwo tondu mundu ucio ni ekwendaga kwihe ritwa riake. Reke turuge mwena uria wa EPL.
guikaire ta uri twambiririe na results cia weekend ya game week 22 eni Aston Villa nĩ ĩrathaka na Everton bao nĩ ĩmwe gwa gĩbũgũ. Everton ĩrakorwo ĩgĩcinda Wolves na Newcastle draw ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ. Nottingham Forest na Arsenal 0-0. Arsenal ĩraremirwo nĩ gũcinda Chelsea na Brentford. Chelsea ĩracinda bao 2 gwa gĩbũgũ. Leeds na Fulham. Leeds ĩracinda bao 1 gwa gĩbũgũ. Liverpool na Burnley marauma draw ya 1-1. Sunderland na Crystal Palace. Sunderland ĩrakorwo ĩkĩgũtha Crystal Palace bao 2 kwa 1. West Ham nĩ ĩrakorirwo ĩkĩgũtha Tottenham bao 2 kwa 1. Na recently West Ham nĩ ĩkoretwo ikionania muthako mwega na kwa yahota kuma hau ĩrĩ ya bambatire hanini nigetha yume kũu mwena wa relegation. Ũguo nĩguo kũrahanaga mwena ũcio wa Ngeretha. Reke rĩu tũrore ũrĩa table ĩikaire ndagĩka ta ĩno. Ũguo Arsenal nĩyo ĩtongoretie ĩna pointi 50, ĩgabuatwo nĩ Manchester City na pointi 43, ĩtigĩtwo na pointi ta Manchester City ĩtigĩtwo na pointi 7. Ũguo ĩkanyitanĩra na Aston Villa ĩrĩ hamwe na pointi 43, magatigithũkanio nĩ ũtiganu wa mabao kũrĩa Manchester City mena ũtiganu wa bao 24, nayo Aston Villa ĩna ũtiganu wa bao 8 tu. Liverpool nĩyo ĩracoka namba 4 ĩna pointi 36, ĩgacokwo nĩ namba 5 Manchester United mena pointi 35, namba 6 nĩ Chelsea ĩna pointi 34, namba 7 nĩ Brentford, namba 8 nĩ Newcastle, namba 9 ni Sunderland na namba 10 ni Everton. Hapo ndio tunafika katika 10 bora. Eni tũgũthomagĩrwo magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Gatonye MBUGUA men. Ririkana gũkũ nĩ gwakũrana na hĩndĩ ĩyo yothe tũkoragwo tũgĩkũrehera magathĩti tũrĩa makoragwo magĩthomwo nĩ studio cia Kameme eni kũrĩa DCIM place. Ririkana mũthenya wa rũciũ no ngakorwo ngĩkũrehera magathĩti ũguo otoguo ndakorwo ngĩkũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ, na mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mũbira ũmwe wa EPL. Brighton ĩrathaka mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Ngwehi nĩ akorirwo akĩingĩra kũrĩa kwa Manchester City tondũ Manchester City nĩ ĩkoretwo ĩna defense weak thutha wa madefender arĩa ngũthi gũkorwo makĩnyitwo nĩ injury. Koguo Ngwehi nĩ arakorirwo agĩcainwo in anytime nĩ gũkorwo akĩingĩra mwena wa Manchester City. Ririkana news ici tũkorwo tũgĩcigua kuma kwa channel ya Fabrizio Romano. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngũkuongerera mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũcemanie mũthenya wa rũciũ mathaa o ta maya o haha gũkũ nĩ gwakũrana. Asante sana, kwaheri.